بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. igana nagukuro umuthi ni muthenya wa Ramadhani na nitwarikirie kwamukira mugeni uyu witagwo Ramadhani, na haha nitwagirirwo nitumenye ati takhtalif ahwal an-nas fi istiqbal Ramadan. Andu ni mamukirire Ramadhani na njira nyingi. Minhum tashghilu mubarayat, ni kuri andu mamukirire Ramadhani na kuoya mahinda mao guthi kwirorera mibira, macindano ma mibira, angi magithie makianjia guthaka mithako mitiganu, angi makianjia gucindana na maundu ma mithemba na mithemba, na ugakora andu muthenya na utuku o andu he maundu maria makoragwo magika. Maundu maingi makoragwo me maundu ma gute mahinda. Ngirora Ramadhan ni mweri mutheru, na ni mweri andu magirirwo ni gucindana na maundu maingi. Riu ri tukirora uhoro wa ati we urenda gukoma toro, urenda kuhuruka, urenda gwika tumaundu twa guteanga mahinda, guo ndungikorwo ukiguna na mweri uyu wa Ramadhani. Mweri uyu uguthira utari ureguna ona kaundu onaki. Yakulu alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam agatwira ragma anfi rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalak qabla an yughfara lahu. Ni hadhara na ni ugwati munene hari mundu uria Ramadhani ya muingiriire aingirire kuri we na igicoka ikiuma na ndoherwo mehia make. Gaka ni kahinda ga gwithaithanira hari Ngai nigetha tuoherwo mehia maitu. Na hindi iria Ramadhani yaingirire twagirirwo ni tukorwo twina witikio mukinyaniru, korwo ni twamukirire mugeni na njira iria yagiriire, tukirugamaga, tukihoyaga na tugicokaga tukirutaga kiria Ngai atuhete. Na muhano uyu ni ta muhano wa mundu wina mugunda munene, wina matunda ma mithemba na mithemba, ukerwo uingire mugunda-ini ucio na woe matunda maria meguguteithia. Kwaria ma no muhaka uthie woe tumaembe, ucoke woe tumacungwa na tumatunda turia tuothe wendete. Uguo niguo Ramadhani yagiriirwo ni gukorwo, mundu oe matunda ma mithemba na mithemba. Kuri andu aria maracindana na maundu ma kuruta zaka, sadaka, kuri andu maracindana na maundu ma kuhoya, angi magiukagira utuku, angi muthenya magithia nginya kurora arwaru na maundu matiganite, ukarugama muthigiti-ini ukahoya, ugakinya ni ihinda ria
o hĩndĩ ĩrĩa waigua Allahu Akbar ũgathiĩ kũhoya, na maũndũ maya nĩmo megũtũteithia. Nĩũĩ mweri wa Ramadhani wĩna mathaa 720, na mathaa macio ũgakora mathaa 660 ũgakora mũndũ ũyũ akoretwo toro kũrĩa, agĩciria ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, agĩciria ũhoro wa gũthiĩ gũcerera arata na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũgakoraga mũndũ ũcio rĩ, maũndũ macio eka mothe rĩ, atigarwo na mathaa maigana? Na mathaa 60. Ũguo nĩ kuonania we Ramadhani ng'ima nĩ ta wahota kũmĩtũmĩkĩra na thikũ cigana? Na thikũ 2 na thikũ 5. Yani Ramadhani wamĩtũmĩkĩra na thikũ 5, we wona nĩ mweri mũgima, no we Ramadhani ng'ima yaku nĩ thikũ cigana? Nĩ thikũ 5. Koguo nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno mahinda maku, ũhote kũmarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Fala tubayi'uhu fima la ta'lamu. Ndũgathiĩ gũtũmĩkĩra na maũndũ matarakũguna, atĩ gũikara thĩ kwaria ndeto cia andũ, kana gwĩciria maũndũ ma andũ, kana gwĩka maũndũ matagĩrĩire, kana waganu, kana barabara wĩroragĩre andũ angĩ makĩhĩtũka. Ndũgeke maũndũ macio. Faharus ala salati tarawih. Ĩkai bidii, ĩkai mĩtũkĩ mũhote gũthiĩ kũhoya mĩthigiti-inĩ salatu tarawih, na mũthiĩ mũthigiti-inĩ ta ũrĩa mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam augĩte, man kama ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl. Ona gũikara hamwe na ũkarũgama na imamu ũkahoya, kutiba lahu qiyamul, nĩ kwandĩkĩrwo qiyamul layl. Waj'al shi'araka fi Ramadan an tafutani takbiratul ihram. Ũkorore takbiratul ihram ndũraga gũthiĩ kũhoya hĩndĩ ĩrĩa muadhini arathini, ũgakorwo wĩ mũthigiti-inĩ. Akthar min tilawatil Qur'an, akthir min tilawatil Qur'an. Ĩka maũndũ maingĩ ũhote gũthoma Qur'ani, azmatan ala khatmi kitabillah. Na ũkorwo wĩna muoroto atĩ nĩ ũkũhota gũthoma Qur'ani kwambia kĩambĩrĩria nginya mũthia, walau khatmatan wahida. Na onakorwo nĩ kũrĩkia gũthoma Qur'ani thĩinĩ wa mweri wa Ramadhani, ũhote kũrĩkia rita rĩmwe, na ũhote kũrora mahinda mothe, nĩgetha mahinda maya makinyanĩre, na ũhote gũkorwo nĩ ũreka ciĩko iria Ngai agwathĩte wĩke, na wĩriganĩrie na maũndũ marĩa Ngai agwathĩte wĩriganĩrĩrie namo. Na nĩtũrahoya Ngai atũteithie tũhote kũhinga mweri wa Ramadhani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtegũte mahinda, na tũhote kũrũgama 10 rĩa mũico ashurul awakhir, na 10 rĩa mũico nĩkuo gũkoragwo Lailatul Qadri, na tũhote kũrora maũndũ marĩa mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam atwathĩte kana atwĩrĩte twĩke. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo ndĩramwĩra mũhote kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũbundithĩtio thĩinĩ wa Qur'ani, twĩriganĩrĩrie na maũndũ ma maheni na maũndũ ta macio. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wal afwa minkum.